Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ kansa ya nyondo o hamwe na gũthomithia mũingĩ njĩra itiganĩte cia kwĩrigĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa kaunti-inĩ ya Bungoma. Ona kũrĩ ũguo, mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũrĩ mũrigo mũritũ kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩguo kumana na thogora wa igũrũ wa kũũrigita. Nona mũndũ ũngĩ angĩgweta rĩtwa cancer nĩ hahũkagwo na nĩ ndĩ nayo nona. No rĩu nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, magaikara magĩkagwo check up. Lecho Nyokabi, mũikari wa Gĩthũrai, nĩ ũmwe ũkoretwo akĩrũa na mũrimũ ũyũ na aratũtarĩria ataũkirwo arĩ naguo mwaka wa 2021 na nĩ thutha wa nyondo yake ya mwena wa ũmotho gũkorwo na wũimbo kwa ihinda iraya. Ndokĩra rũcinĩ ngera Ngai he mwaka ũmwe no rĩrĩa ndekĩrirwo kĩmo ngĩona ũrĩa ĩrandwarithia na ruo rũingĩ na kĩ, niĩ ndahoyaga Ngai ngamwĩra ndigokĩre rũcinĩ. Nyokabi atarĩirie ona gũtuĩka nĩ arĩ na ũregani mũnene amu warĩ ũndũ mũritũ gwĩtĩkĩra arĩ na mũrimũ wa kansa, nĩ acokire kwĩĩtĩkĩra na akĩambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigiti nĩguo kũnyihia morũrũ ma mũrimũ ũcio. Mũndũ ũrĩa wĩna cancer eciragia gĩkuũ. Kĩndũ wa mbere nĩ gĩkuũ, wa kerĩ ũkanjia kwĩgaya na meciria, ũkanjia rĩu gwĩciria ũrĩa ũgũtiga ciana ciaku, ũrĩa ũgũikara nginya ũkeyona ndũrĩ na maica. Na itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ, Nyokabi ahinyĩrĩirio kũrutwo nyondo amu ithimi cionanirie nyondo cierĩ nĩ ciagũmĩirwo nĩ mũrimũ. Rĩu na guoko gũkũ ndingĩhota kuoya igũrũ, hau nĩho mũico. Ndarutirwo nyondo na ngĩcoka ngĩrutwo, nĩwona ũrĩa hana? Nĩwona ndirĩ na njegeke? Ti ta gũkũ. Nĩwona gũkũ ndĩ na njegeke na nĩndĩroya igũrũ? Nyokabi ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ atarĩirie thabarĩ yake ĩkoretwo na moritũ maingĩ amu ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 rĩu mahinda maingĩ ahũthĩraga kũmatha motungata ma ũrigiti. Mũingĩ ona kũrĩ ũguo nĩ ũikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩũria kũrekererio gwa kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtangĩkĩra mũrimũ wa kansa amu namba nene ya arwaru matikoretwo na ũhoti wa kũmatha motungata kumana na thogora wa igũrũ. Tondũ ona ndagĩtarĩ akwa nĩ egũthiĩ akwĩre thiĩ wĩkwo mammogram, we kĩrĩa arenda nĩ macokio make tarĩki ciake ciakinya. Na ithuĩ ũgakora hĩndĩ ĩyo tarĩki icio ciakinya rĩ, tũtirĩ na mbeca na tũtiĩkĩte koguo tũtiĩkaga atĩa, tũtithiaga thibitarĩ. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa, thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũnyitĩrĩra arwaru, ũndũ ũrĩa augĩte ũgũkinyanĩrio kũhĩtũkĩra mũbango mwerũ wa kũmatha motungata wa SHA. Lakini na hii social health insurance inahakikisha Wakenya wote wanaweza pata huduma. Mradi ambaye sasa tutakuwa tukiendesha ni ile ya kuzuia ugonjwa, sababu wahenga walisema ni rahisi kuzuia kuliko kuponya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.